Haya, mwĩrĩ Mũthingi TV nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa kerĩ. Mũthenya nĩ mũthenya wa Thursday na gĩtĩo kĩnene rĩu Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV, tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na makĩria marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ marĩa makĩhetwo waria ona ningĩ ngathĩti-inĩ citũ cia rũcinĩ rũrũ. Tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. No ũkorwo ũkĩaria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @MũthingiTV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @MũthingiTV. Wakorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku gwĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Kũrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa kana kwĩna maũndũ matatũ ndĩrenda twarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa magoti. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio yũrĩtie ambunge kuma mwahũ wa Azimio matigetĩkĩre kũhĩtũkia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ndereti ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka nĩ arĩkĩtie kũria ambunge arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Azimio makamĩgũithia. Wa kerĩ nĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũcemanio ũrĩa ũĩkaine ta Limuru ũrĩa ũkahanĩka mũthenya wa rũciũ, na ũhoro ũngĩ tũgĩkorwo kana macio no mamwe ma marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rũrũ. Ririkana burden kana kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũrigo wa Akenya gũthiĩ na mbere na gũtangĩka nĩwonekanĩte gũkorwo wambatĩrĩte. Rĩrĩ nayo ngathĩti ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ maragĩbatarania kana kũrĩ na mbeca irabatarania itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ona kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ nyũmba ya mũnini wa president na hamwe na wabici yake nĩ ciakorwo igĩthondekwo werũ. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrorereria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria especially wĩgiĩ budget nĩ kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ kĩndũ proposed kana nĩ mendekithia marĩa marĩkĩtie gũtamanio na makĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria Kimani, na ũrĩa rĩu ũkoragwo ĩ control budget. Nĩ gũkiuga atĩ kĩndũ ta tax nĩ kuongererwo igũrũ rĩgiĩ ngari, ũkarĩhagĩra 2.5% ya value ya ngari yaku. Kĩndũ gĩgwĩtwo nginyagia mũgate nĩ gũkorwo ũgĩkĩambatĩra kana mũgate nĩ gũkorwo ũkĩambatĩra bei gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte. Na koguo na gĩtĩo kĩnene nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria ndereti ĩno tũmenye kana bũrũri nĩ ũthiĩte wega kana nĩ tũrahiũhia kana maũndũ mahana atĩa. President William Ruto agakiuga atĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndehĩtithirie nĩ ndamwĩrire mũnyitanyitie mĩcibi yanyu. Rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ tũkũmenya kũnyitanyitia mĩcibi nĩ gũkiuga atĩa. Ndikĩrĩ wiki gũkũ studio, ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya nona magĩkinyaga nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo Atlas Mabati kana endia ngũthi a mabati arĩa moĩkaine ta Atlas Mabati, arĩa makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe, arĩa makĩria mabati ma glossy box profile, mabati ma curved tile, mabati ma versatile, Roman tile oro hamwe na mabati ma box profile. Gũtirĩ mabati matarĩ, na koguo ũngĩkĩenda kwaranĩria nao nĩ ngũkũhe namba ciao cia thimũ no ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ. Makoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru, barabara-inĩ ya Kamiti Road, thutha wa kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis petrol station, na koguo no ũkorwo ũkĩaranĩria nao na ũndũ ũcio ũke ũkorwo wagĩrĩte. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũkũhe namba ciao cia thimũ na nĩ andũ arĩa makĩrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũingĩre ndereti ĩrĩa itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Good morning, kwerwo atĩa? Good morning to you. Yes. O rĩngĩ ndagũcokeria ngatho, ndagĩcokeria Mũthingi TV ngatho Nĩguo. nĩ ũndũ wa gũtũhe kahanya kangĩ tũke tũkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Good. Tũkĩrĩ tayari gũkĩeretha mwĩroreri witũ harĩa thĩna mũnene wa tax ũrĩ na ũrĩa tũkũhinyĩrĩka ithuothe, kana wĩ wa Kenya Kwanza kana wĩ wa Jubilee kana wĩ wa whatever. Igoti rĩa rĩeherio rĩa mũgate, ithuothe tũkũgũra mũgate ũndũ ũmwe. Farm input ciongererwo, nginya mũtu wa ngima, nginya kĩ, ciothe nĩ ikwambata na ciothe igũtũ affect ũndũ ũmwe. Koguo rĩu rĩ twagĩrĩire kũnyitana twĩkĩre kĩmwe. Nĩkĩo twĩna mũcemanio wa mũthenya wa rũciũ wa kũmenya ũrĩa twagĩrĩire kũnyitana na gũ attack maũndũ maya, tondũ parliament nĩ twatigire kũmĩ trust. Parliament nĩ yatuĩkire ndĩngĩ trust ona mũmbunge wa aingĩ moigaga matithoma nyamũ icio, madipendaga na ũrĩa megũkĩrwo nĩ mũnene wao. No opportunity twĩna mũnyaka, tondũ twĩna opportunity ya kwandĩka memorandum, tũkorwo tũcitwarĩte tũcitũmĩte by mweri 28 mweri ũyũ, na nĩgetha tũkĩrore kana andũ aya nĩ megũkĩororoa makĩnyihanyihia, onokorwo no igũkĩ nĩtũĩ nĩ ikũhĩtũka, no ikĩnyihanyihe hanini. Good, karibu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira, mũthĩ wĩkĩrĩte regalia ya kũrĩa kwa Maathai. Mũndũ egũkinyia mĩaka ta yakwa rĩ, agũciria na ũkonereria andũ njĩra rĩ, na ũkaria mĩario ĩngĩhokwo nĩ andũ na ĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ na ĩkinyie andũ kanani rĩ, no mũhaka gaikaraga ena aikarĩte ũũ nĩgetha ndeto iria ũraria igakorwo ci nginyanĩru Na ikindĩrĩkĩte. Na ikindĩrĩkĩte na ingĩhe rũrĩrĩ mwerekera. Wanyita? Yes. Rĩu nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtũhe chance mũthenya ũngĩ, mũtũhe feedback, mũtwĩre ũrĩa tugaga kana nĩ wega kana ti wega, nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhost haha. Thank you. Tũthiĩ na mbere. Haya, tũgĩthiĩ na mbere ndĩrenda twambie ũhoro wĩgiĩ ona tũkwambĩrĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo Wachira, twarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo proposed 2024-2025 financial bill ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ĩrĩa tũrorete. Nĩ ĩtanyĩte maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na maũndũ marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kuongererwo gwa kĩndũ gĩgwĩtwo nginya thogora wa mũgate 2.5% ya gakari karĩa gaku value kau gakari nĩ ũrĩrĩhagĩra wega nĩ atĩ nĩ ũrĩ ngari koguo ndũramenya ũrĩa ndĩrauga na maũndũ mangĩ matiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ orĩtie ambunge a Azimio la Umoja One Kenya Coalition metĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ ndereti ĩno nĩ yagwa matinamĩhĩtũkia. Tũkĩambĩrĩria na ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Chira, nĩ tũthiĩte wega? Nĩ ngwĩciria kũringana na ũrĩa kũhana matukũ maya, nĩ ngwĩciria tũtithiĩte ũru, nĩ tũthiĩte wega. Rĩrĩa twarĩ haha ndoka haha mũthenya matukũ marĩa ma mbere ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Akenya nĩ marakoretwo namba nene ya Kenya marelaxĩte in terms ya kũrĩha igoti. Gĩkundi gĩkĩ kĩnene kana percentage ĩno nene ya Kenya arĩa matarĩhaga magoti rĩ, nĩ andũ arĩa manegenaga mũno thirikari ndĩreka ndĩreka ndĩreka. Yes. No nĩo namba ĩrĩa nene yao mũno matarĩhaga magoti. Yes. William Ruto agĩcagũrwo nĩ augire atĩrĩrĩ, kũringana na harĩa economy ya bũrũri ũyũ ĩrĩ, Yes. no nginya andũ magerie kwĩnyitia kamũkwa hanini nĩgetha tuone kana no nĩ egũ spearhead ũgarũrũku thĩinĩ wa economy ya bũrũri ũyũ. Gũ spearhead ũgarũrũku, na gũtirĩ mũndũ wothe bũrũri-inĩ ũyũ ũtarenda economy ya bũrũri ũyũ ĩcenjie Yagĩre. Yagĩre. Yes. No gũtirĩ mũndũ ũrenda kũruta igoti. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mbeca cia gũgĩcenjia bũrũri ũyũ, economy ya bũrũri ũyũ igũkiuma kũ? Andũ no mũhaka menyitie kamũkwa njohero. Njugaga atĩrĩrĩ maita maingĩ, gwaku we mũciĩ gwaku rĩ, ũngĩkinya handũ wone maũndũ nĩ maritũhire, no mũhaka ũtue matua matua magĩrĩru ona kana nĩ maritũ. Okorwo gwaku nĩ kũrarĩagwo mũgate rũcinĩ, gũgatiga kũrĩagwo mũgate, gũkarĩagwo mandathi, tondũ kĩndũ kĩrĩa ũrorete na hau mbere kĩa rũciũ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩru. Ndaigua wauga atĩ gakari karĩa gakwa nĩ karĩhũragwo, ti gakari nĩ ngari. Rĩu rĩ, kũngĩkinya handũ magoti mau nĩ megwĩkĩrwo ũndũ ũtegũkorwo tũkĩigua ruo rũu rũnene kana ũkĩhihinywo mũno mwena-inĩ wa maũndũ marĩa rĩngĩ personal, atĩ magoti mau nĩ marahutia nginya maũndũ marĩa personal kũrĩ we rĩ. Yes. Niĩ no njuge andũ menyitie kamũkwa hanini, tondũ president angĩtongoria bũrũri mũharu rĩ, ũtarĩ kanyamũ rĩ, ona kũngĩgĩa disaster rĩ, angĩruta kũ mbeca cia gũteithia andũ. Good. Ona ta rĩu ũguo mandagĩtarĩ nĩ maragomete. O mũndũ wothe gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ araugaga atĩrĩrĩ, mandagĩtarĩ nĩ marĩhwo nĩgetha macoke wĩra. Correct. No kwakinya nĩ igoti nĩ mũrateta mũkauga mũtikwenda kũrĩha igoti. Igoti rĩũnganio. Igoti rĩũnganio. Yes. Mandagĩtarĩ maya mũrenda marĩhwo nakĩ? Mandagĩtarĩ no maragoma o mũthenya. Arimũ a junior secondary ndĩraigua atĩ Streets. nĩ maragomirio nao. No igua, no ithuothe tũrenda arimũ macoke kĩrathi marĩhwo nĩ thirikari. No twakinya kwĩrwo nĩ igoti rĩrĩ no mũhaka tũhihinywo, tondũ mandagĩtarĩ marahihinya thirikari, arimũ nĩ marahihinya thirikari, Correct. thirikari nayo no mũhaka ĩhihinye Wanjikũ nĩgetha yethe mbeca cia kũrĩha andũ aya. Rĩu no mũhaka tũ understand maũndũ mau mothe, na no mũhaka nginya Wanjikũ wa kawaida onake understand maũndũ mau mothe, atĩ Wanjikũ wa kawaida harĩa arĩ araigua nĩ atindĩkĩtwo nĩ maũndũ, noguo thirikari ĩrĩ handũ ĩraigua nĩ ĩtindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Correct. Tondũ thirikari ĩngĩgaikara thikũ 60 mũgomo wa mandagĩtarĩ ĩagĩte wa gwĩka, na hĩndĩ ĩyo twarĩ haha nĩ twacokanĩirie na mũthuri ũrĩa wagĩtĩte haha ũhoro-inĩ ũcio wa mĩgomo ĩyo ya mandagĩtarĩ. Angĩkorwo mandagĩtarĩ nĩ maraigua nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre biũ, nĩ marenda kuongererwo kanyamũ, thirikari noguo ĩraigua nĩ hinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre, tondũ mbeca iria ĩnacio mũhuko cia kũrĩha duties kana maũndũ kana gwĩka maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka nĩ nini. Ũguo no mũhaka ĩcoke ĩikare thĩ ĩrane tũgwĩka ũũ, tũkuongerera gĩkĩ, tũkuongerera gĩkĩ, tũgwetha kagoti haha kanini na kanini haha. Ta rĩu ũhoro wa maũndũ mau ma M-Pesa na kĩ na kĩ nĩ ciringi 16. Nĩguo okorwo tũrachanjagwo ciringi 7 rĩ, Ciokĩongererwo ciringi 16 gũgĩũka kĩndũ ciringi 30 something kana 40 something, no 40 something. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mangĩgĩtiga kuongerera 16, manyihanyihie tu, manyihanyihie tu, ona ciũke 40 hau kana 35 ũguo, at least no wegega, tondũ no mũhaka ona ithuĩ tu understand point from our point harĩa thirikari nayo ĩrĩ na maũndũ ũrĩa mahana. O ta ũrĩa ithuĩ twĩ ta andũ tũraigua mũrigo wa mũtũrĩre nĩ ũratũritũhĩra, noguo thirikari, tondũ thirikari is an individual. Correct. Is an individual. Hatirĩ handũ thirikari ĩthũkũmaga. Hatirĩ handũ thirikari ĩthũkũmaga. Mbeca ciayo yonaga kũu ũguo ũraigua ĩgĩtia. Is an individual. Individual ũyũ ena responsibility ta ũrĩa we wĩna responsibility here and there, here and there. Na responsibility icio nĩ kũrĩha mandagĩtarĩ, kũgũra ndawa mathibitarĩ, gwaka mabarabara, kwagĩa disaster ta icio magateng'era, gwĩka maũndũ ta mau mothe. Ndaiguire arimũ a secondary magĩteta makiuga atĩ mbeca iria ciatwaragwo capitation, iria ciatwaragwo nĩ thirikari macukuru rĩ, kuma ciatiga gũtwarwo mathukuru nĩ maraumia. Rĩu ma principal a secondary school othe Kenya nĩ maratindĩka thirikari ĩtwarage mbeca icio. Nĩwanyita? No thirikari ndĩrĩ na mbeca, ĩgwĩka atĩa? Ũguo nĩ tũrabatarwo na ithuĩ kũ understand atĩ thirikari ĩno ĩha na situation yayo nĩ kĩĩ na nĩ kĩĩ kĩratũma ĩke ũũ, tondũ ndigwĩciria atĩ thirikari ĩno kũringana na position yayo ũrĩa ĩrĩ na ĩra feel mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, ndigwĩciria no mokĩre ũtukũ ũmwe rũcinĩ rũmwe mokĩre ũguo mecirie ũhoro wa kũhĩtũkia magoti recklessly. Na no amenya chairman wa budget committee thĩinĩ wa National Parliament nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, majority leader wa bunge ĩyo nĩ Kimani Ichung'wa. Ũguo andũ acio nĩ mara understand atĩ the call ya thirikari ĩno nĩ kũ-mind Wanjikũ wa kawaida. But on the same note, no mũhaka onao magĩethe mbeca cia kũrun affairs cia bũrũri. Haya, kĩtuge mũndũ ũgwĩtwo Kĩbũkũ nĩ ũrĩkũ rĩtwa ũhoro wa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ magoti maya kĩrĩa tũngiuga nĩ proposed tax 2024-2025 financial bill. Rĩu rĩ, thirikari ĩno rĩ, ingiuga ĩrathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. Finance bill 2023 ĩrahĩtũkirio mwaka 2023 ĩrahĩtũkio mwaka nĩ ĩramba ĩrongerera maguta another 8%. Rĩu maguta ũmũthĩ marĩhagio 16% na nĩ marĩhagio fuel levy, na on top of that rĩu marenda gũcoka gũtũrĩhia kĩndũ gĩtagwo mbeca ingĩ atĩ 5% of the same vehicle. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire road nĩ tondũ thĩinĩ wa bill mandĩkĩte 5% Kenya waira na nginya mwĩroreri financial bill no yoka ĩgũtũ affect ithuothe, na nĩkĩo twĩna mũcemanio wa rũciũ twaranĩrie twĩ hamwe ithuothe, tũranie atĩrĩrĩ twĩ haha. Taguo no ũndũ ũrĩa ũgũtũ affect mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ pesticides kana farm input ciothe irarĩ zero rated. Kuma hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru cikoretwo ci zero rated, na rĩu nĩ ciatuĩka ciongerwo another 16%. Ũndũ ũcio ndũrĩ mũndũ ũtekũruta, tondũ ririkane wega mũgate nĩ waherio 16%, nĩ wekĩrwo 16%, na ngano ĩrĩa ĩrĩmagwo kũrĩa mũgũnda farm input na maũndũ mothe namo nĩ mekĩrwo 16%. Koguo mũgate ndũkuma ũguo, mũgate ũrĩa umaga minimum biũ thĩinĩ wa Kenya nĩ ciringi 100 100. Koguo maũndũ megũthiĩ maritũhĩte maritũhĩte. Tũtirarega thirikari nĩ ĩgũkĩenda mbeca, na wa mbere nĩ ndoigire haha ngiuga atĩ thirikari ũhoro wa ndagĩtarĩ ndĩarĩ na ũndũ ũngĩ, na nĩ yahingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkĩrĩ ho. Rĩngĩ kĩũria atĩrĩrĩ, hihi ambunge aitũ niĩ ndiriraga nao, nĩndatigire kũriraĩ nao ona hanini, tondũ ambunge aitũ ona twamera mathiaga mbunge magĩthiĩ mĩcemanio ya kisiasa magacaria andũ erĩ atatũ makoiga aya nĩ maroigire nĩtwetĩkĩra ũhoro wa taxi, na andũ acio na matira understand thĩna ũrĩa kana ruo rũrĩa andũ marandagwo. Ruo rũrũ unfortunately nĩ rwa mũndũ wothe wĩ bũrũri wa Kenya. No ũndũ ũrĩa niĩ ũkĩndicĩte thĩinĩ wa finance bill ĩno nĩ atĩ nĩma nĩ tũragĩchanji na nĩ tũgũgĩchanjwo tax, na nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota, na njũrie eroreri aitũ othe mwandĩke memorandum na tũmĩ forward kũrĩa tũrore kana andũ aya nĩ megũtũigua. But ũndũ ũrĩa wa kũgegania mũno nĩ atĩ foreign investors ithuĩ tũkĩrĩhio 5% of cess duty, thirikari ĩra propose magũthe 20%. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩ, andũ aya nĩo magĩũkaga kũrehe mbia Kenya rĩ, mangĩakĩmongerera double igĩũke 10% ĩ, nĩgetha at least foreign investors ya moka twĩna bata mũno nao. No ũndũ wa mũico nĩgetha ngĩkinyie hau ngwenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa commodity yothe mwananchi arendagia thĩinĩ wa Kenya, thirikari ĩassumaga kana ĩra assume thĩinĩ wa the new bill atĩ athondekaga baita ya ciringi 20. Currently thĩinĩ wa finance bill ya 2023 yoigire mũndũ arĩchanjagwo 1.5% of that 20 shillings iria rĩ ciringi na thumuni. Thĩinĩ wa ciringi 100 rĩrĩa wendia wathondeka baita ya 20 kũringana na thirikari, wathondeka baita ya ciringi 20 ũgachanjwo tax ya 1.5%. But in the new bill maroiga atĩ the same 100 shillings wendia ciringi 20 nĩcio wathondeka baita, rĩu ũrĩrĩhaga ciringi 6 which is 3%. 6% actually, the 6%. Rĩu ĩ proposal ta icio nĩcio rĩu tũretigĩra mũno, tondũ ikũraga biacara citũ cio, ndĩgũthura kana nĩ biacara ya Kĩbũkũ, kana nĩ ya Njoroge, kana nĩ ya Owino, kana nĩ ya Wekesa. Rĩu mau nĩmo maũndũ maya ndĩroria Kenyans. Rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kũ criticize Kamau, kana MP wa Moro, kana MP wa Hana, kana Ng'ania, kana Ng'ania. Nĩ ihinda tũke hamwe ithuothe, na tũkũmũcemanio wa mbere nĩ wa rũciũ kũrĩa Limuru. Twandĩke memorandum twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtwande memorandum ciakua, tũnyihanyihĩrio magoti maya, tondũ they are going to be too, they are going to kill our businesses. Haya, mũndũ gwĩtwo Wachira, Gĩkũyũ kana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũĩkaine mũno na kũhũra biacara, na ngwĩciria nĩkĩo mateta maingĩ mokaga kuma Mount Kenya. Magoti maya nĩ twambĩkĩirwo na njĩra nene nĩ thirikari ya President William Ruto, no gũtuĩka President William Ruto augĩte atĩ no gwa kahinda. Rĩu rĩ, reke njambe njuge atĩrĩrĩ, allow me to say that mũndũ agĩũka haha interview-inĩ ĩno akwĩre nĩ marathiĩ kwandĩka memorandum icio marathiĩ kwandĩka, na akwĩre memorandum icio marandĩkĩra parliament, tondũ gũtirĩ kĩrĩ body ĩngĩ mangĩkĩandĩkĩra. Acoke akwĩre nĩ atigire kwĩhoka parliament, nĩ atigire gũ trust parliament. Ũmenye mũndũ ũcio nginya ndeto iria arakũhe itikinyanĩrĩte na itiratũtwarithia na mbere, na ihatirĩ handũ iratũteithia ona hanini. Tondũ ũngĩgĩtwĩra atĩ nditrustĩte Nduati rĩ ona hanini rĩ, ũcoke ũnjĩre nĩ tũrathiĩ kwandĩka marũa tũrehere Nduati nĩgetha atũhe mũtu kana atũnyihanyihĩrie, atũongerere maĩ kana eke ũrĩa gũtwĩka rĩ, ũguo ndũratũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire at all at all, tondũ rĩu nĩ waga kũgĩa na ũigĩrĩrĩku. Niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri wa Mount Kenya, na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ wa Mount Kenya nĩ mũndũ ũĩkaine na kũhũra biacara mũno, no Wanjikũ wa Mount Kenya ekĩo mũno na nĩ mwĩrutĩri mũno wĩra wake na ndacomplainaga. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe andũ a Mount Kenya ũngĩkahe environment njega ya kũruta biacara, no marĩruta biacara, no marĩruta biacara gũtarĩ gũ complain, no anyita, no marĩruta biacara regardless ya situation ihana atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha rĩ, Ndung'u ũyũ twambicanire nake ũhoro wa kũrĩha mandagĩtarĩ, akiugaga mandagĩtarĩ thirikari ĩna mbeca yethe mbeca ĩtige kũmarĩha 70,000 icio yaugaga, ĩmarĩhe mbeca iria ciothe marauga kana mbeca iria yothe mekuona. No Ndung'u ũyũ nĩwe ũracoka haha akauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩyo ndĩgetie igoti. Nĩwanyita? Rĩu tũgakorwo ndeto iria aratũhe ti ndeto iraringana na mũrũgamo wake kana ti ndeto ĩna mũrũgamo wacio kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ a Mount Kenya, and I am sure gũtirĩ mũndũ ũngĩ understand ũhoro wa magoti maya marahĩtũkio. Tũngĩmaringithania andũ arĩa megwĩtwo mũndũ ta Ndindi Nyoro, mũndũ ta Kimani wa Ichung'wa, ũyũ Ndung'u ndangĩ understand ũhoro wa maũndũ mau kũmakĩra acio, tondũ number one nĩo marathondeka budget icio parliament na mena na mena knowledge ya rĩrĩ ya maũndũ mau mothe, tondũ nĩ makoretwo makĩ-informwo nĩ andũ aingĩ mũno, nginya policy makers na maũndũ maingĩ, na andũ aingĩ marama advice makamera mweka ũũ nĩ mũgũthũkia, ĩkai ũũ, ĩkai ũũ, ĩkai ũũ, ĩkai ũũ. Na budget icio rĩu ihĩtũkagio parliament, Ndindi Nyoro kana Kimani wa Ichung'wa matiũkĩraga toro magathi magacihĩtũkia. Nĩ ikoragwo na ga process kangĩ kanene mũno gakoragwo gathiĩte through na kũu ũguo gagũ polish before cikinyĩte in the floor of parliament. Maũndũ maya mothe nĩ proposed na president agakiuga no kwa ihinda nĩgetha tũhote gũ stabilize bũrũri ũyũ. Nĩ ngwenda ku understand atĩrĩrĩ, yes, watho ũkĩhĩtũkĩtio nĩ wahĩtũkio ona kana nĩ kwa ihinda kana ti kwa ihinda, but then niĩ kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, andũ no mũhaka metĩkĩre kwĩoha kamũkwa, tondũ thirikari ĩno kana economy ya bũrũri witũ harĩa ĩrĩ no mũhaka gũthiĩ ũguo, no mũhaka magoti mongererwo na no mũhaka thirikari yethe mbeca nĩgetha ĩhote kũ manage bũrũri ũyũ. Ũguo andũ aitũ a Mount Kenya nĩ njũĩ nĩ ahũri biacara, nĩ mahũraga biacara mũno, ona ndĩrĩ o mũhũri wa biacara, ngwĩraga nyendagia containers, na nĩ njũĩ atĩ onokorwo magoti nĩ mekuongererwo, yes, nĩ mekuongererwo, na reke ngwĩre he handũ bũrũri ũyũ ũrakinyĩte ũgakinya bũrũri wa party after party. Andũ nĩ marathũkũma, andũ nĩ marona mbeca, no maũndũ manene marekwo nĩ party after party, na maũndũ mau nĩ mathiĩte makĩnyihĩte, tondũ thirikari no ĩrathiĩ ĩtaitanĩte ĩtaitanĩte ĩtaitanĩte. Gĩtũmi nĩ atĩ maũndũ ma kana expenditure ingĩ tũrona no ikorwo ciĩna kĩũria. Nyũmba ya mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na wabici yake ciĩtĩtie makĩria ya bilioni 2 gwĩkwo renovation, ti gwakwo, renovation. Mbeca ici niĩ ndĩ ma atĩ no ciage kũhũthĩka ciothe kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka, no ciage kũhũthĩka kũringana na intentions ciacio, na no ciage kũhũthĩka ciothe kũringana ta 100% kũringana na ũrĩa cithondekeirwo cirute wĩra. But then ĩyo nĩyo rĩu point ĩrĩa tũbatiĩ gũka, point ĩyo nĩyo rĩu tũbatiĩ gũka twĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagĩtaxwo heavily, nĩ twarĩha magoti maritũ mũno, tũrarĩha tũkĩiguaga atĩ nĩ tũrarĩha nginya tarĩ na thakame itũ. No mbeca ici rĩ nĩ ikũrutithio wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ mbeca ici tũrataxwo ingĩrutithio wĩra ũrĩa ciagĩrĩire ici ũrona tũtirabatara makĩria ya mĩaka 5 tũkorwo tũ-stabilizĩte bũrũri ũyũ wothe na twĩkĩte maũndũ marĩa marabatarania. Nĩkĩo hĩndĩ ciothe wĩiguaga ngĩkwĩra niĩ hoyaga Ngai agakinyanĩria mũthenya ũmwe county government ka disbandle ithire biũ, tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene county government ciĩkaga tiga ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ndaria ũguo ũyũ ndũng'ũkaga kama defend haha, na nĩ ũramona othe aingĩ ao arĩa marauma itĩ-inĩ maroretio magoti-inĩ, maranyitwo magĩtwaragwo magoti-inĩ, maranyitwo magĩtwaragwo magoti-inĩ, nginya kamũndũ gaka kaheanaga mĩrĩo na gũkũ ũguo akĩũragaga ngĩma manike, na nĩko mareka mĩcemanio nako Rĩmuru rĩu ge igoti-inĩ, karanyitirwo haha igoti-inĩ, karatũma helicopter na gũkũ Murang'a ĩgĩre court order. Andũ acio recklessness ĩyo ya mbeca icio, mbeca icio cia mũingĩ, mbeca icio no mũhaka rĩu naguo rĩu ona aya korwo marandĩka memoranda cia kwĩra thirikari tũtirarega mũtaxi andũ, no mbeca ici no mũhũthĩre, no mũhaka mũhũthĩre kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Accountability mwaga kũhũthĩra nĩ tũkũmũtwara magoti-inĩ. Nĩwanyita? Nĩ ũguo nĩguo mangĩreka, tondũ igoti no mũhaka andũ mataxwo igoti rĩu. Na nĩ rĩu atĩ ũhoro wa counties kũgaĩrwo mbeca ici, ũragaĩrwo mbeca kĩgĩna kĩnene mũno kĩrĩa kĩrauma national government, no gũtirĩ ũndũ mũnene tuonaga mathirikari maya ma county magĩka na mbeca icio. Ũguo rĩ mbeca ici no ciage kũhũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire, na rĩu nĩrĩo ikinya rĩrĩa na ithuĩ twagĩrĩirwo gũtake. Number 1, number 2, ĩno nĩ ngathĩti yarĩtie ũhoro wa 2.6 billion anga cia office ya deputy president. Ndikwenda kwĩtĩkia ndeto cia ngathĩti, tondũ former president ũrĩa ũraheaya mbeca cia gwĩka mĩcemanio Rĩmuru rĩ, augire ngathĩti nĩ kuoha ciohaga nyama. Ũguo nĩ kuga atĩ itikoragwo ciĩna ũma 100%. Nĩwanyita? Itikoragwo ikĩaria ũma 100%. Andũ aya marauga Aya marauga ũhoro wa budget ĩno, ngathĩti ĩrauga atĩ marĩithĩte ara nĩ mbeca ici cia office ya deputy president rĩ, me gũkũ mbunge no marerwo marahũra deputy president gĩciaca. Andũ aya tũtingĩmetĩkia, tũtingĩ maregete gũtwĩkĩra rĩu rĩ, magĩrĩirwo gũtwĩkĩra budget ya office ya Mudavadi, ya office ya president, ĩ nĩgetha tũkĩone tũringithanie. No nĩkĩ karĩ nĩ renovation ĩrekwo nĩguo karĩ kĩo, tondũ State House nĩ ĩrekagwo renovations rĩ, mararega gũtwĩkĩrĩra hau mbeca iria maorokĩteire kĩrĩa office ya president rĩ. Nĩngũkũhe data ĩyo in a few minutes. No anyita rĩu rĩ, rĩu rĩ niĩ ngona ĩno tarĩ o siasa ya kawaida, o siasa ya kawaida. No rĩu reke ngwĩre, thĩinĩ wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkoragwo magĩthiĩ na mbere, kana thĩinĩ wa ũma ũrĩa ũbatiĩ gũkoragwo ũkĩ dispense kũrĩ raia, ũcio tiguo dispensagwo. Andũ aya othe nĩ andũ a siasa, na gũtirĩ hĩndĩ matarĩruta kaũndũ ga kũrakaria mũingĩ, ga kũgũrũkia mũingĩ, ga gũcogera mũingĩ, nĩgetha kũgĩe na maũndũ mau ma siasa magĩthiĩ na mbere. Haya, horera hau. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Gĩbũkũ, 250,000,000 nĩ makũgũra indo iria tũngiuga nĩ medals kana thahabu iria cigũkĩigwo wabici ya mũnini wa president na kũrĩa agĩikaraga Karen. 250,000,000 nĩ cia kũhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na kana programu-inĩ yake ya kũhũrana na ũnyui wa njohi ngananie. No ki ĩ haha, 200,000,000 nĩ cia kũgũra ngari njerũ, na 660,000,000 nĩ cia kũrenovate nyũmba yake ya Karen. Rĩu rĩ, tareke tũcoke hau hanini hau ha ũhoro wa njohi. Ndiũĩ kana nĩ kĩzungumkuti kana nĩ kĩbunga macho. Thĩinĩ wa bill ĩno ya finance rĩ, ĩranyihia magoti ma njohi hĩndĩ ĩrĩa tũrahũrana na njohi na gũkũ. Ai, anyway, twambe tũgĩtigĩre na hau. Rĩu rĩ, niĩ ona niĩ nguga for the first time nĩ ngũnyitanĩra na Wachira njuge ici nĩ siasa. No kona haha handĩkĩtwo atĩ member of National Assembly have raised question over the proposed allocation of 2.6 billion. Nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ aroigire one man one vote wa ciringi nĩ aramĩ support. Na nĩkĩo kĩratũma ahũrwo siasa. Na siasa ta rĩu to siasa ici ndikwenda gũcingĩra mũno thĩiniĩ tondũ no amenya rĩu niĩ ndikĩrĩ wa UDA. Na andũ arĩa maranjĩrĩirie ũhoro ũyũ no andũ a UDA matongoretio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri. Nĩ twamuonire kiumia. Na mũtumia ũngĩ Mũmaathai woigire ndegũka mũcemanio arĩ Mũruthiri na ndakĩ-invitĩtwo na ti Mũgĩkũyũ. Ndikĩrigwo interest yake nĩ kĩĩ. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa maũndũ ma finance gũtirĩ mũndũ ũtagĩire kwaria. Niĩ hakwa unfortunately primary twathomaga na Kĩmani wa Icũng'wa kũrĩa Gĩkũyũ. University ndakire finance twĩna Ndĩndĩ Nyoro, na nginya niĩ twarutire wĩra nake wa mbere wa Nairobi Stock Exchange kũrĩa kwa mũndũ kũrĩa Nairobi, twendagia shares and stock at Nairobi Stock Exchange. Koguo maũndũ ma finance no ũmũthĩ niĩ am a educated and trained and financial advisor. Onokorwo mũno ĩgemagĩra mwena wa insurance, no rĩu niĩ ndĩ thĩinĩ wa finance. Na ndĩroiga atĩrĩrĩ, there is absolutely nothing wrong with taxing people. No rĩrĩ, nĩ tũtige kũmekĩra mĩrigo mĩnene mũno. To wona twamekĩra mĩrigo mĩnene mũno, andũ aitũ biacara no gũkua igũkua. Haya, good. Na ciakua, andũ aitũ no kũumia mekũumia. Ngakiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtige kũgĩa na over expenditure. Nĩ ndarĩ o haha hĩndĩ ĩngĩ ngiuga andũ nĩ marathiĩ mũno, na nginya andũ makĩnegera makĩũria president we nĩ ũrathiĩ mũno, can you justify ũrathiĩ gwĩka atĩa na nĩkĩ, na mbia ici citũ ũratũmĩra nĩkĩ kĩratũma ũtũmĩre mbeca citũ nyingĩ ũũ? Tondũ tau kwa mũhano, tau twa tax last year, tondũ twagĩtĩkĩrire tuona twathiĩ igoti na gwathiĩ kũrĩa guothe gwathire nĩ gwagĩthirwo, na thirikari ĩgĩtigĩrwo atĩ nĩ ĩra tax andũ. Barabara iria ciatigĩrĩirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ itarĩ thondeke nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho, aya matirĩ marahota kwambĩrĩrio na ĩmwe. Underpass citũ ciothe na gũkũ ciothe ciria iyũrĩte maya atĩ gakari karaingagĩra hau gakahora. Ta yambĩrĩirio na ya Zambezi, gĩtarũ ĩrarĩ njũru biũ, ona nĩ hĩndĩ ndĩrona ĩkĩkwo repair hanini, wathiĩ ĩrĩa ya Rironi irarĩ njũru biũ, wathiĩ ĩno ya Rũngĩrĩ irarĩ njũru biũ, atĩ ona wathiĩ marima marĩa me hau nĩ moru mũno. Niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ wa mbere nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, atĩ tax ici nĩ ikũhĩtũka. I have no two way about it. But parliament as an institution, I trust it. But parliamentarian individuals, I don't. Tondũ tũngĩmahe ũhoro matingĩigua. No to rĩu tũrandĩkĩra parliament as an institution. Institution ĩrĩa megũthiĩ gũikara thĩ marĩ andũ aingĩ. Maikara marĩ andũ aingĩ mahote kũ discuss maũndũ mau. Koguo niĩ ũrĩa ndĩroria. Mũndũ Wachira arakiuga atĩrĩrĩ, parliament is an institution nĩ kuga atĩ Ndĩngĩran ĩ wiki tondũ nĩ kũrĩ na arĩa tũragĩta parliamentarians na nĩo mararan the institution. Nĩguo Muthingi TV is an institution, no nĩguo Muthingi ĩthiĩ na mbere no mũhaka ũkorwo na ithuĩ. Last time, so if angĩkorwo ndwagĩ aca thikĩrĩria, last time twera parliamentarian themselves ta mũmbunge wa kuna kuna Yes. atĩ tũtirenda igoti rĩna, nĩ maregire. No twandĩka memorandum to that body ĩrĩa twandĩkĩirwo hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo the person in charge of the parliament. Na nĩkĩo ndakũria ũhoro wa ngathĩti ya ira, nĩ metĩkĩire kũnyihia twathi thĩinĩ wa public participation icio, tondũ nĩ twagĩthire na tũkĩnegena hau nĩho matũthikĩrĩirie. No hĩndĩ ĩrĩa na nĩũĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmarĩria as we tondũ nĩ wathuranire kwanyu na wĩna mũmbunge wanyu, wagĩrĩire gũtwara mateta mau, ndwagĩrĩire kũmatwara gwĩ public participation because this is your representative. You can only understand gũkorwo ũtarĩ na confidence na wacira haha, no iga wega atĩ parliamentarian aya mara rĩ, they are not honest ũhoro wa deputy president, to matiratũhe data cia office of the president, office of the prime cabinet secretary, office of speakers, office of first wives, first ladies. Ona tũtigane na first lady ũrĩa namba ĩmwe, aya angĩ nĩ maheirwo budget, matiratwĩra ũhoro wa wabici icio na ingĩ nyingĩ, na nginya cia county government na iria ingĩ nyingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mahithanie. Koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa twĩnarĩo kwa sasa nĩ ihinda rĩrĩa tugaga rĩrĩ nĩ ihinda, rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ, nĩ ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩa itherũ kahĩndĩ merũka. Tũnyitane ithuothe kuma kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ, mũnyatambũrũko wa Nyandarũa, kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, handũ hothe andũ aitũ marĩ na tondũ reke ngwĩre, wona some of these mawatho maya mamo me haha nĩwe tugaga andũ makona tarĩ itherũ. Last time ndokire haha ngiuga atĩ wona wahĩtũkia maũndũ maya ma betũrũ, andũ aingĩ nĩ mekũremwo gũtwarithia ngari. True, ũmũthĩ andũ aingĩ matihotaga gũthiĩ na ngari. Wona ningĩ watho wahĩtũka ũhana tũterĩ na amendment ĩnĩ tau ta ũcio ndaiga ũhoro wa 6% on the income of people, nĩ kũraga kũraga biacara. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, tũnyitane ithuothe na twĩna very golden opportunity ya mũthenya wa rũciũ wĩ mũthenya wa mbere wa kwĩra itena wa kwĩrana atĩa, nĩgetha twambĩrĩrie kũmenya tumĩte hana tũrorete hana. Gĩtombi hau mũndũ ũgwĩtwo Wachira, mũthenya wa rũciũ nĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa gatano 2024. Limuru 1 nĩ yekĩkire 1966, Limuru 2 nĩ yekĩkire 19 nĩ yekĩkire 2012, rĩu twĩ Limuru 3 2024. Nĩ tũnyitane nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Gĩboko arauga. Rũciũ kwĩna mũcemanio, gũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, Yes. Mũcemanio ũcio wa rũciũ rĩ, niĩ ndĩraigua ũkĩrwo atĩ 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 andũ arĩa marabanga marauga atĩ marabanga mũcemanio nĩgetha tũnyitane. Nini? Niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, Fact, for agenda number 1 nĩ unity. Ĩĩ, nĩ unity. Yes. Niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ rĩ, andĩkĩire Martha Karua rĩ na Jeremia Kĩoni marũa akĩmera tũtirĩ anyitanu na nĩ tũrenda kũnyitana. In the event Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ nĩ araigua atĩ Mount Kenya gũtinyitanĩte na andũ nĩ marabatara kũnyitana rĩ, angĩandĩkĩra Martha Karua na Jeremia Kĩoni, kana hena mũndũ ũngĩ wĩna ũgima kana wĩigĩrĩrĩku, hũthĩre wĩigĩrĩrĩku, kana wĩigĩrĩrĩku ũngĩandĩkĩrwo marũa erwo Mount Kenya tũtirĩ anyitanu na nĩ tũrenda kũnyitana. Ona tiga mau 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 mothe, kũngĩethwo mũndũ ũrĩa ũngĩnyitithania andũ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, kũngĩethwo Martha Karua na Jeremia Kĩoni na Mwangi wa Iria, acio nĩ andũ arĩa tũngĩetha. Is an embarrassment, tondũ rĩu ithuĩ twĩta community, twĩta community twĩna andũ mahekanĩtu gĩtĩo mũno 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 mũno. Twĩna andũ ahekanu gĩtĩo mũno mũno mũno, twĩna andũ marũgamĩte marũgamĩte igũrũ rĩa maũndũ maingĩ mũno, people who are selfless na makarũgama, na andũ acio no magĩrĩire gwĩtwo angĩkorwo kwĩ andũ matinyitanĩte. No nũ ũrandĩkĩire Martha Karua marũa na Jeremia Kĩoni aramera atĩ Gĩkũyũ gĩtinyitanĩte na nĩ kĩrenda kũnyitana, atĩ andũ a Central Kenya matinyitanĩte na nĩ marenda kũnyitana? Nũ ũramandĩkĩire marũa? Martha Karua akoretwo e ũtongoria-inĩ wa thirikari kuma hĩndĩ ĩrĩa Jesu aringirie ndibei kana ya Galili, atũrĩte ũtongoria-inĩ wa thirikari. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ũguo, kĩndũ kĩmwe gĩa bata ũguo ta ũrĩa tugaga no tũ associate mũndũ ũgwĩtwo Kibaki na project ici na ici na ici. Gũtirĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya, tiga Mount Kenya, thĩinĩ wa gĩcũgũ kũrĩa aratũrĩte parliament, gũtirĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩ associate nake. Ũmũthĩ ũyũ nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, Peter Kenneth nĩekire nĩ kũrĩa Gatanga, nĩekire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge. Ũmũthĩ nĩ kũratuĩka atĩ Ndĩndĩ Nyoro he maũndũ ekĩte kũrĩa gwake manene mũno, ciathire ciaikũrũkire. You see, Umuthi uyu ni turaigua ati Kang'ata ni ekite maundu kuria gwake, ni areka maundu kuria Murang'a. Martha Karua niki angirwo anginyitithanio nakio uguo aneka miaka ĩyo yothe atũrĩte ũtongoria-inĩ na thirikari-inĩ na position nene cia thirikari nginya agatuĩka mawaziri waziri o maita maigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni rĩ, we Jeremia Kioni rĩ, tiga ũndũ mũnene in public ũthiaga na mbere atĩ nĩ aregire kũhe Mudavadi kura yake one deputy president wa Mudavadi rĩ, nĩkĩ kĩngĩ angĩassociatwo nakĩo we ũĩ? Gũtirĩ. Koguo ũrenda kuga Kioni na Martha Karua matikinyanĩirie ikĩro cia gwĩtana? Tiga ũguo. Harĩ ona kamũndũ kangĩ karaheaga miriona na gũkũ gakĩnyitaga ngĩma. Gwĩta Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria. Tiga corruption iria aranyitwo nacio igoti-inĩ thaa ici rĩ, agacoka akonia andũ akonia andũ nda ahũna rĩ, nĩkĩ kĩngĩ angĩassociatwo nakĩo Mwangi wa Iria? Andũ acio othe me kũrĩa marathiĩ marabanga mũcemanio ũcio wothe wa kũrĩa Limuru, they are losers. They are losers. Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha nĩ gũthoma times and seasons cia maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka. Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ nĩ gũkua arakua maĩ mahiũ nĩ maĩ. Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ arakomerwo nĩ ndoro na gũkũ Kĩmende nginya ũmũthĩ ũyũ no kũrĩra mararĩra. Ũyũ nĩ wa kuma area icio ciana kũu kwao. Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ ng'ombe ciake iratwarwo nĩ maĩ na gũkũ Kĩnangobu. Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ arakomerwo nĩ Ituĩka na gũkũ Mũrang'a. Arĩa angĩ magĩtwaragwo nĩ maĩ na gũkũ Ndondora. Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwacĩ agĩface maũndũ maya mothe araface today. Mũndũ ũgwĩtwo na Mwangi wa Iria na kamũndũ kangĩ ndĩronire kararĩ waziri wa health getagwo Mutahi Kagwe marabanga mĩcemanio ya Limuru atĩ makanyitithania andũ. Nũ wamandĩkĩire marũa akĩmera Wanjikũ ti mũnyite? Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩbũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩbũkũ wĩ andũ arĩa magagĩkorwo mũcemanio wa rũciũ, Martha Wangari wa Karua kũringana na Wachira, mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni na atongoria othe arĩa makĩrĩ mũcemanio-inĩ ũcio matikinyanĩire gwĩta kana gwĩtana ikĩro. Tũronania ona atanacokia rĩ, ũyũ ũramahe mbeca cia gũthiĩ gwĩka mĩcemanio na nakũu ũguo rĩ, anĩrĩire akiuga atĩ bũrũri ũyũ ũrate birioni 2 o mũthenya o mũthenya. E president no ndute no ndute ũrĩa mbeca iria nĩandĩte no ndute no ndute no ndute. Niĩ ndĩraria ciugo ciakwa na I can take responsibility na ciugo ciakwa, no take responsibility. Mũndũ ũcio ũramahe mbeca cia gwĩka mĩcemanio na gũkũ rĩ, na evidence atĩ mũcemanio ũcio nĩ ũra finance. Nĩ niĩ ndĩrauga, niĩ ndĩ Wachira, nĩ niĩ ndĩrauga na no ndute ũira ũcio. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkwĩra mũcemanio wekirwo Monday na kũrĩa wekirwo. Niĩ mũcemanio wa kana rĩrĩ rĩrĩendekire ra Wachira rĩ ta mũndũ kĩũmbe, ti rĩa Mũthingi TV na ti rĩa tabarĩra ya Igagũrĩro, kuga atĩ he mũndũ ũra finance mũcemanio ũcio, we nĩwe ũĩ na nĩwe gũtwĩra. Tũroria ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania kĩrĩma mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩbũkũ, na nĩho rĩu tũrĩ hau tũtanaingĩra ũhoro wa one man one vote one share. Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ an idea is bigger than individual. Na idea ndĩmakanagia nũ wamĩrehe. Mũndũ ũrĩa warehire idea, andũ arĩa manarehe ideas nyingĩ cia gũthondeka bũrũri ũyũ na tũtitindaga tũkĩmaririkana nĩ ideas ciao, ta idea ya M-Pesa, kamwana karĩa karehire ona gatiũĩkaine getagwo atĩa, no nĩ gũthondeka gathondekire kanyamũ na gakĩhota gũthondeka na gakĩthondeka app na app ĩyo ĩgĩteithia andũ aingĩ mũno. So sometimes na mũndũ mũgĩ nĩ oigire an idea is greater than individual. Koguo niĩ ndirĩ hĩndĩ ona ta rĩu thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa twĩ nayo ona ĩgĩkaga ũru ndingĩ blame A kana B kana C. Kĩrĩa ingĩka nĩ kũrora ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩthondeka ũhoro ũcio, tũgakorwo tũkĩruta thĩinĩ wa thĩna ũrĩa wĩho. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ tugĩte wega mũno na tũkoiga clearly atĩ ona mũcemanio ũcio andũ moka gũtirĩ mbeca, tondũ gũtirĩ mũndũ, mũndũ nĩ woke erehe na einũkie, na mbeca cia hũru ĩyo nĩ ithuĩ tũracangire. Niĩ ndĩracangi ngiri yakwa ĩmwe, ũrĩa ũngĩ aracangi ngiri ciake igĩrĩ, koguo niĩ ndionete finance ũcio na no nyende gũkĩmenya finance ũcio nũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitanĩte asa andũ na niĩ ndĩ waho nĩgetha tũhote kũgĩa na the way. Na ngwenda kuga wega mũno maũndũ mau mothe Wachira agweta mau nĩmo mathĩna ma mamwe ma marĩa maratũma tũcemanie. Kũnyitana gwitũ nĩ kuga atĩ tũtige gũcoka gũtaxwo mbeca nyingĩ ũguo tũrenda gũtaxwo. Tondũ reke ngwĩre some of these taxes ciathiĩ through gũtiramakania kana wĩ wa Kenya Kwanza, kana wĩ wa Azimio, kana wĩ Mũbaragũri, kana wĩ Mũbaruhia, kana wĩ Mũgĩkũyũ, kana wĩ mũndũ, ithuothe tũkũhorwo tũhũrĩtwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, mũcemanio mũngĩtana rĩ, ũkagwo nĩ andũ arĩa mekwenda mũcemanio. Ona ũngĩtwo na mwĩ member, ona gũkũ mũngĩtwo as a member of the staff mwĩtwo mũcemanio wa SACCO rĩ, we no ũigue ndũkwenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciaku, kana rĩngĩ we nĩ ũgĩthiaga SACCO ĩrĩa ĩngĩ ya mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ Nĩ tũrenda tũcemanie na nĩ tũgacemania rũciũ. Haya, kengorie mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kĩboko, nĩ tũraria ũhoro wa mathĩna marĩa tũkarĩrĩria, nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũnyitana gwa kĩrĩma, amba weherie kũu. One man one vote one shilling nĩ yendekithĩtio nĩ nĩ tũkarĩrĩria haha. Kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi wa kũrĩa kĩrĩa ithuĩ tũkĩrĩmaga, ũhoro wa makandamia, ũhoro wa kahũa, ũhoro wĩgiĩ macani na iria, ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makendekithio. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tax ici ũrakiuga na iria ciongererekete na njĩra nene nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makendekithio. Kĩũria gĩakwa nĩ, thutha wa mendekithia maya mothe gũkorwo makĩario, matwaragĩrwo kũ? Rĩu rĩ, wa mbere, mheshimiwa waziri ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ agoka. E hau. Wa kerĩ, twĩna baki na niĩ nĩ njũĩ atĩ he mũndũ thuri ũratũthikĩrĩria na ũroigire nĩ arasapoti, wĩtagwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Wa gatatũ, we have a right as any individual in this country, as a group, as a community, as a what, gwĩcemania na maũteta marĩa twĩkorwo twĩ namo, tũmatwarĩre the head of state, tondũ the head of state ti wang'ania. Hĩndĩ ĩrĩa aopicirwo akĩoya Bibilia ũguo, atuĩkire President of Republic of Kenya. Koguo tũgacemania tunengere deputy president, na deputy president nĩ oigĩte nĩ aratũsupport na nĩ raikĩrĩ onoke thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, na ndĩreciria nĩ agoka, tondũ mũthenya wa kiumia nĩ oigire atĩ nĩ arasupport ũhoro ũyũ. Kuria ira nĩ aroigire nĩ agoka. Koguo nĩ tũra expect andũ aingĩ mũno nĩ magoka. Kiumia nĩ tuonire handũ andũ a Nakuru macemanĩtie othe, ta MP wa Nakuru East, senator wa Nakuru, othe nĩ moigire nĩ magoka. Na tũtirathiĩ atĩ nĩgetha tũbũnje atĩ it's a particular politics, atĩ nĩgetha tũendorse mũndũ fulani. No rĩu rĩ, ithuĩ twĩtanĩte mũcemanio, mũndũ ũraigua nĩ wega rĩ, oke. Nao arĩa metĩtwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nao Kalenjin menda gũcemania rĩ, nao mageta andũ ao mathi magacemania. Kambas menda gũcemania, nao mete andũ to andũ othe mena right ya gũcemania. No mũndũ aigua ndarĩ na bata na mũcemanio witũ rĩ, nĩ atige gũcambia individual. Individual tigana nao, rora the idea which is there. Teke twarie ũhoro wa one man one vote one shilling, everybody is talking about it. Tathiĩ thĩinĩ wa Moses Kuria nĩ araria the same thing, Rigathĩ wa Gachagua, aya UDA nĩ mararia the same thing, ithuĩ aya angĩ othe nĩ tũraria about the same thing. Twarie, tũtige kwaria ũhoro wa individual, twarie ũhoro wa one man one vote one shilling, ũhoro wa magoti maya tuongereirwo, twarie ũhoro wa ũrĩmi witũ. Maya mangĩ mothe twambe tũtigane namo, siasa nĩ igoka hĩndĩ yacio 2027. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira, one man one vote one shilling, ndereti ĩno nĩyo yonekanĩte gũkorwo ĩumbũranĩte gũkũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Gĩtũmi gĩaku gĩa kũhũra mũcemanio nĩ kĩrĩkũ, Wachira? Gĩtũmi gĩakwa gĩa kũhũra mũcemanio ũyũ, number one, time and seasons ndĩagĩrĩire ona hanini. Time and seasons ĩkũraya mũno na maũndũ mau. Number two, tũngĩtua nĩ kuga atĩ andũ arĩa mangĩhokerwo gũtwarithia kana gũ present mathĩna marĩa andũ a Mount Kenya marathiĩ na mbere, ũmwe wao ndangĩkorwo Mwangi wa Iria, na ndangĩkorwo Jeremia Kioni, na ndangĩkorwo Martha Karua. Nĩwanyita? Tondũ mũndũ ũrĩa mara present kũrĩ we rĩ, nĩwe mararuma. Ira Mwangi wa Iria na Jeremia Kioni na Martha Karua na tũmũndũ tũu tũngĩ tuothe mararĩ na press conference. Ũngĩrathikĩrĩria ũrĩa mararirie, mararumire mũndũ ũgwĩtwo president, maramũruma makĩmwĩraga atĩ nĩ ICC sijui what, maramũruma, maramũruma. Press conference ĩyo yothe ĩrarĩ ya kũruma president. Nĩwanyita? Ũguo nĩkĩo itaraũnyita mbaru, number two. Number three, angĩkorwo mũcemanio ũyũ nĩ wa gwĩciria ũhoro wa maũndũ ma ũrĩa Mount Kenya ĩgũthiĩ na mbere, ũrĩa Mount Kenya ĩgũthiĩ na mbere, number one, maseek approval kwĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president, macoke maikare thĩ na andũ ta Kĩmani wa Ichung'wa na andũ ta Ndindi Nyoro, tondũ contribution yao thĩinĩ wa national parliament kana thĩinĩ wa national government, it is very high. Rĩu reke ngĩkwĩre, mũndũ ũgwĩtwo andũ aya marathondeka mũcemanio ũyũ wa Limuru 3, ũhinga ũrĩa menaguo nĩ mũnene mũno, na nĩ magĩrĩirwo kũreke andũ arĩa mathurirwo marute wĩra nginya 2027. Makinya 2027 maremetwo nĩ wĩra, magoka matũhoe kura tũmacokie gĩtĩ-inĩ. No tũtingĩtĩkĩra ndeto icio. Tondũ wa kĩ? Tondũ ĩno nĩ ciaca theri ĩrathakwo haha. Monday hwaĩ-inĩ kwarĩ na mũcemanio kwa Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria arĩ na mũcemanio na Maina Njenga na mũndũ wĩtagwo Mũhoho gwake mũciĩ kwa Mwangi wa Iria, na kwĩ anake metĩtwo makinya 15, na nĩ njũĩ ũmwe wa arĩa metĩtwo. Nĩwanyita? Na nĩ njũĩ ũrĩa wothe mabangire, na nĩkĩo ũraiguire press conference ya ira. Press conference ya ira, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni nĩ araririe ũhoro wa Mũngĩkĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria nĩ araririe ũhoro wa Mũngĩkĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua nĩ araririe ũhoro wa Mũngĩkĩ. Mararia ũhoro wa Mũngĩkĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ maramenya ũrĩa mabangĩte ciaca ĩyo yao ya rũciũ. Nĩgetha kũngĩkaumĩra kaũndũ makablame thirikari. Rĩu kĩreke ngwĩre na nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ ũyũ. Financier wa mũcemanio ũcio nĩ mũndũ ũraremirwo nĩ gwathana e president mĩaka 10 araremwo nĩ gwathana na araremwo nĩ gũ stabilize economy ya bũrũri ũyũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩwanyita? Mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ na nĩ ndakwĩra haha gũtirĩ kĩndũ kĩmwe kĩa development na ti kũmwĩcungĩra ndĩramwĩcungĩra na ti ti ndeto cia matũhũ ndĩraria haha. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũratongoria ndeto icio ciothe nĩ Martha Karua na ndarĩ history ya development ona ĩmwe. Ngũririkanie nĩ ũĩ debate ya presidential candidates 2013 Martha Karua ciugo iria aririe igũrũ rĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Imwe ciacio nĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũrevi na ndarĩ kĩndũ angĩhota kũ manage thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Icio nĩ ciugo cia Martha Karua. Ũthiĩ YouTube ya YouTube-inĩ ya Nation nĩ ũgũcikora statement icio ciothe. Nĩwanyita? Rĩu rĩ nĩ haha harakinyire na nĩ wakĩririkana Martha Karua nĩ aregire etirwo nĩ Uhuru amũnyite mbaru amũsupport akĩrega. Nĩ haha harakinyire atĩ Martha Karua rĩu atĩ nĩ onete Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe mũhonokia. Ona tigana na mau mothe. Ona tutigane na mau mothe. Time and seasons ciĩ kũnene mũno. Okorwo nĩ ũhoro wa one man one vote one shillings agenda ĩyo nĩ njega mũno. Ona niĩ ĩyo nĩ ndĩramĩ support tondũ nĩ ĩroka gũteithia andũ a Mount Kenya. No ndĩngĩhokerwo Jeremia Kioni, ndĩngĩhokerwo Mwangi wa Iria, ndĩngĩhokerwo Martha Karua. Tondũ gũtirĩ ũndũ mangĩtũteithia acio. Ona gũtirĩ ũndũ mangĩtũ icio nĩ siasa theri. Reke ngwĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria araugire atĩ waziri wa finance Kenya nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya. Waziri wa agriculture nĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Attorney General nĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Deputy President nĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Majority Leader thĩinĩ wa National Assembly nĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya. Chairman wa budget nĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya. Nĩ tũrabatara Martha Karua na Jeremia Kioni andũ matakĩte nginya gacukuru kwao constituency. Nĩ tũramabatara meke atĩa? Acio nĩo tũbatiĩ kũnyita tũmatware haha Windsor Hotel. Tũmahingĩre hau tũmere mũkiuma gũkũ mume na policy ya one man one vote one shilling. Tondũ nĩo mangiuma kũu na mathi mahihinye batoni 1 2 3. Martha Karua egũthiĩ gũtũhoera kĩ kuma kwa Raila? Nĩkĩ egũthiĩ gũtũhoera? Jeremia Kioni rĩ nĩkĩ egũthiĩ gũtũhoera kuma kwa Raila? You see, rĩu rĩ niĩ reke ngwĩre number 1 ndĩrahũra maũndũ mau mothe tondũ nĩ maũndũ matarĩ na njĩra. Koguo ũrenda gũtirĩ na impact rũciũ. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩtagwo na gĩthũngũ ũndũ useless. Ta reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũrandakaria mũno makĩria. Niĩ mĩcemanio ĩno ĩrekwo na ĩgabangwo hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ marakua nĩ maĩ maĩ mahiũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ makunĩkĩtwo nĩ maĩ kĩmende. Niĩ kũndũ guothe kũrarĩ na disaster across the country ndinona Martha Karua handũ, ndinona Jeremia Kioni handũ, ndinona Mwangi wa Iria handũ. Mararĩaga mbaga na gũkũ Mombatha mĩkawa mĩnene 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 nĩkuo mararĩaga mbaga. Makiugaga Wanjikũ wa mĩrĩo na ngwacĩ rĩ nĩ hake. Thaa ici marakwĩra atĩ mareka mũcemanio rũciũ kaĩ matangĩamba mathiĩ maĩ mahiũ kana kĩmende kana kũu Murang'a kana na gũkũ Ndondora tũmone hanini ũguo atĩ mena ũmũndũ thĩinĩ wao atĩ nĩ mareciria Wanjikũ wa mĩrĩo na ngwacĩ. No rĩu kĩndũ kĩrĩa mareka rĩ kamũcemanio ka rũciũ marathondeka nĩgetha magerie kũ intimidate William Ruto nĩgetha mone kana no maheo ciringi 5 ciringi 500 600 ma kũrĩa tondũ ng'aragu nĩ maingĩrire mũno. Finally ngĩrĩkia ngwĩre atĩrĩrĩ, finally ngĩrĩkia ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ press conference ya ira ĩrĩa ĩrekirwo nĩ Martha Karua nĩ indication okorwo nĩ ũramĩthikĩrĩirie ona ndĩ nayo haha nĩ indication ya gũkuonia mũcemanio wa rũciũ nĩ mũcemanio wa irumi wa kũhũra thirikari wa maũndũ matarĩ na njĩra. Na nĩũĩ andũ a Mount Kenya nĩ andũ agima mũno especially siasa cia irumi ndũngĩciona mũno Mount Kenya tondũ nĩ andũ a Mount Kenya makoragwo marĩ andũ agima mũno. Rĩu rĩ press conference ya gwĩkwo nĩgetha ĩrume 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 marume president rĩ marume Gachagua rĩ ira rĩ no ũyũ aratwĩra Gachagua nĩ agoka rĩ na ira marekire press na wenda ngũrutĩre haha nĩgetha ndagakararie rĩ no ũyũ aratwĩra atĩ Gachagua nĩ agathiĩ kũu rĩ na nĩ maitĩka kũmũruma ira press conference rĩ na nĩ maitĩka kũruma president ira rĩ thĩinĩ wa press conference rĩ wenda ũnjĩre atĩ ũcio nĩ mũcemanio genuine. It's not a genuine meeting. Ũguo nĩ tũbatiĩ kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, Jeremia Kioni na gakundi kau kao maraheo mbeca nĩ former president, nĩ tũbatiĩ kũmera Mount Kenya okorwo nĩ ngayũkanu ndĩngĩhokera ũnyitithania kana ũiguano wa andũ a Mount Kenya Martha Karua. Good. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kibuku wĩ among the panelists arĩa marabanga mũcemanio ũyũ wa mbere. Mũcemanio ũyũ wĩna financer. Ndoiga atĩrĩrĩ, Yes. rĩu nĩ niĩ ndĩroiga nĩ andũ nĩ maragia matũhũhũ ma tũhũ, mũndũ agatuhũka. Matuhũko mau maratuhũkwo nĩ ma maheni. Ndoiga atĩrĩrĩ, hũrũ ĩyo nĩ ithuĩ tũ contribute. Correct. Na niĩ ndarutire 5,000. Correct. Tondũ nĩcio ndarĩ nacio. Good. Ũrĩa ũngĩ na buruti wa kũrĩa Gĩthũngũri Kanjũra tũrarĩ twatũraga nake. Na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Na ithuĩ tũnyitanĩire na andũ arĩa maroiga atĩ tũrehe Kenya ĩ hamwe. Na gũtirĩ mũndũ tũkũruma. To mũndũ wothe okire harĩa okire nĩ Ngai kwenda. Koguo rũciũ gũtirĩ irumi. Gũtirĩ irumi. Gũtirĩ mũndũ ũgacambio. Gũtirĩ mũndũ ũgacambio, Correct. gũtirĩ mũndũ ũkoigĩrĩrio, na nĩkĩo ndoiga ũyũ nĩ mũcemanio ũra control nĩ andũ sober, andũ tani na arĩa angĩ. Na tũrĩ kuo tũrĩ aingĩ. Yes. Na tũkoiga individual tũtigũcoka hĩndĩ ĩngĩ kũpeg mũno on individual. Yes. Tũrĩpegaga mũno on the idea ya mũndũ ĩrĩa njega yarehwo nĩ one of us. Yes. Ngakiuga atĩrĩrĩ, mũcemanio wa rũciũ nĩ wĩtĩtwo andũ a Mount Kenya. Correct. Na mũndũ ũrĩa wothe wa Mount Kenya araigua nĩ wega oke mũcemanio ũcio eta mũtongoria. Na mind you, this is a leaders meeting. Yes. Agoka. Naguo ũngĩ ũngĩgĩtwo nĩ Oscar Sudi kũrĩa Eldoret, nake mũndũ ũngĩ aigue ndegũkorwo gũthiĩ wa Oscar Sudi, timũgirĩre, timũgirĩrĩrie. Yes. No ngakiuga tũtikae gũtuĩka diverted na tũtikeherio harĩa maũndũ marĩ. He Niĩ kĩndũ- ndigũcokia ciũria ici, maũndũ Yes. mau magwetwo kwanja ma individual, tondũ nĩũĩ kwanja mangĩ nĩ criminal in on themselves. Yes. Niĩ ngwenda gũcoka o harĩa thĩinĩ wa idea iria ithatũ. Njuge ũhoro wa one man one vote one shilling. Ũhoro ũcio nĩ twagĩrĩire gũka tũrĩ ithuothe twĩ kamũingĩ kamwe, twarie na mũgambo mũnene ũiguĩke kuma mũico nginya mũico. Tũcoke twarie ũhoro wa ũrĩmi witũ. Nĩ tuona wega tax ici nĩ ikũhinyĩrĩria arĩmi aitũ na njĩra nene mũno. Yes. We have a very good opportunity mũthenya wa rũciũ wa kũhe government ona new ideas. Handũ ha mũ tax pesticide rĩ, kamũtangĩ tax kĩna. Koguo Those are no the mũgakorwo things. na new ideas No, iria yeah, mũrashare. definitely. Talk of timing and seasons. No, ũrĩa no, no, Wachira definitely. arauga. No, ithe tax ndĩoka. Yes. No tũgĩ postpone na tax ĩno twarega gũgĩthiĩ through ĩtũmĩarĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ ĩkũhĩtũkwo na ĩhĩtũkio. Koguo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. This is the right time for example like tax. Naguo ũhoro ũcio ũngĩ naguo, ta ũhoro wa housing. Housing nĩ ĩrahĩtũkire. Correct. Na ũyũ nĩ idea ya thirikari. Nĩ hararĩ na relief ĩrarĩ ho ĩrakĩrĩtwo thĩinĩ wa ĩtũrĩte kuoya kuga atĩ wona woka kuoya nyũmba ici rĩ, nĩ ũkũheo tax relief Yes. ya 15%. Tax relief nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩcokia mathabu maku at the end of the financial year rĩ, tondũ nĩ ũgũrĩte nyũmba ĩno rĩ, gĩcunjĩ kĩa mĩrongo kĩa ikũmi na ithano harĩ igana kĩa mbeca iria ũrutĩte thĩinĩ wa housing levy ici rĩ, nĩ ũkaririvĩrwo. Rĩu rĩ, nĩ ĩreherio thĩinĩ wa tax. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũtangĩtĩkĩra tondũ nĩ tũrenda andũ matuĩke encouraged. Na to idea ĩno rĩu nĩ ĩthiĩte na nĩ ĩhaicĩte mũtambo na nĩ thiu. We are going to make sure that we are going to protect it the best way possible. Ndĩna ciũria igĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Njũria. Kĩbũgũ. Kĩa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Wachira nĩ ũguo ũhoro wĩ kĩndũ gĩgwĩtwo times and seasons. Yes. Are we in the right time? Yes, Ya gwĩka ndakiuga mũcemanio ũyũ? just look about the taxes which we have right now. Correct. Na taxes ici ciothe irathiĩ igacoka one man one vote one shilling, igacoka thĩinĩ wa agriculture sector, na taxes ici nĩ hĩndĩ iproposĩtwo. Tũngĩrega gũkorwo na kĩgomano ta gĩkĩ tũhote kwaranĩria, tũheane new ideas, tũhote kwĩra thirikari twĩ kamũingĩ twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩ rĩrĩ nĩ kĩĩ kĩngĩ twetereire? Aya, kĩũria gĩa kerĩ na ti Yes. niĩ ndoria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira wĩ haha agakiuga atĩ the outfit of Wachira, Wachira is Wachira, oi. Wĩtagwo Kimani Wachira nĩ ũrĩa ũrũgamĩire the president wa TVET schools in the Yes. country. Yes. Agakiuga outfit Oria oria niĩ kana Wachira. No ndenda ũkamũ compliment Wachira akuga the outfit of Wachira is Wachiraring. Haya, agakiuga atĩrĩrĩ, Lemuru 3 is just a way, na nĩ message ndĩrathoma. Thoma, thoma, thoma. The Lemuru 3 is just a way of some political leaders seeking political relevance. Akauga atĩrĩrĩ, have we seen them in Lari to stand with our people affected by the recent landslides? The organizers never visited Murang'a, Mathioya landslide people, but wanasema wanatetea Wanjiko. Wanjiko yupi? Wanjiko ni tumbo zao. Na Bazu wa Limuru na Jude Jomo have now known that and left them. Good morning from Kimende. We are helping our people hapa whom have been affected by the landslide. Ndoiga atĩrĩrĩ, na no nyende gũcokera rĩngĩ, tũtikae kũrutwo thĩinĩ wa ideas iria twĩ nacio to andũ nĩ aingĩ mũno mekuo agũtũ divert kuma kwĩ the good ideas which we have. Let me tell you, ũhoro wa wa kũrĩa gũgwĩtwo maĩ mahiũ rĩ, ithuĩ tũrarĩ kuo. Other two groups, he group ĩmwe tũkoragwo nayo Gĩkũyũ ya traders na andũ arĩa angĩ, ona tũtitwarĩte ũteithio witũ. He group ĩngĩ tũkoragwo nayo ya transporters, ĩyo nĩ tũratwarire ũteithio witũ already. Na reke ngwĩre ithuĩ twĩte nĩ andũ in our beliefs, kana thĩinĩ wa harĩa tũrĩ rĩ, to mũhaka tũ publicize. Ona ici cia Kameme ira niĩ ndĩrarĩ part of that contribution, no ndĩratwarĩte. Rĩu koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtigane, niĩ ndĩ one of the organizers, na niĩ nĩ hotete gũ contribute in my own small way, in my own small way ũrĩa hotete, na kũrĩa ingĩhota, na kũu Kĩmende nĩ tũgũthiĩ, ĩ tondũ nĩo magĩtũkuhĩrĩirie. Nao andũ arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nao mathiĩ mateithie andũ arĩa me mwena ũrĩa. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, it's okay, nĩ disaster iratũkorire, and we have contributed. Other than contributing thĩinĩ wa horo ĩno ndĩra contribute, nĩ contributĩte maita matatũ kana mana thĩinĩ wa kũu kũngĩ guothe. Na he gũka nĩ ũteithio ndiendaga ona kwarĩrĩria ndeto icio mũno, tondũ twĩragwo kĩrĩa guoko gũkũ kwaheana gũkũ gũtikamenye. Koguo ndingĩenda ona kwarĩrĩria ndeto icio mũno, tondũ thĩna to gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora, gũtirĩ. Na koguo niĩ njaragia ũhoro wa mathĩna ta maya ndĩrorete mũno na ngĩhoyaga Ngai mũno. Ngakiuga atĩrĩrĩ, reke ndĩkie waria na ndinaria. Ũhoro wa ID iria twĩ nacio ithatũ, one man one vote one shilling, nĩ supportĩtwo nĩ deputy president, nĩ supportĩtwo nĩ Moses Kuria, among other all the other Kenyans. Nĩ tũgathiĩ kũmĩarĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ũhoro wa ũrĩmi, ta rĩu nĩ tũrona tax iria iroka nĩ ikũhinyĩrĩria mũrĩmi. Nĩ tũgathiĩ kwarĩrĩria na tũgĩe na new ideas, ũrĩa tũngĩhe thirikari new ideas, ũrĩa magũtiga gũtax mũrĩmi, magĩrie gũcaria njĩra ingĩ cia gũcaria mbeca. Twĩ hamwe. Na ũhoro itendaga gũtiga ona hanini wa gĩthomo gĩa ciana citũ, onaguo cio wĩ thĩinĩ wa njera. Kwanja ũcio nĩ ndaũproposire, ngiuga nĩ twagĩrĩire kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ, nĩgetha itige gũtuĩka ngombo cia andũ arĩa angĩ. Tũrona ciana ingĩ irathoma igathiĩ nginya mũndũ agatoo Harvard University nĩ mbeca iria ikoragwo cia thirikari, cia tax ya thirikari. Na hau nĩho one man one vote one shilling ĩrokĩra. Nake mwana witũ tondũ twaremwo nĩ kũmũthomithia, ũkona atuĩka ngombo. Ta rĩu niĩ ndĩrathire kũrĩa mwana wakwa by the way is a doctor kũrĩa Kapsabet Hospital. Wathiĩ kũu wathikĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna rĩtwa ta rĩake nĩwe wiki, tondũ andũ aitũ nĩ mahinyĩtie na gĩthomo gĩkĩ ndakwĩra nĩ kĩagĩire goro mũno. Tondũ ta ta gĩthomo kĩa ndagĩtarĩ tũrĩhaga 70,000 every month, every month. It's so expensive. Rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩ, nĩ twagĩrĩire kũrehe kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling, nĩgetha ũiganania wa mbeca, nĩgetha mwana ũrĩa wĩ Moyale agatiga gũtuĩka professor. Nake wakwa tondũ ndarĩ mũno nĩ kũmũthomithia agatuĩka no atuĩkire ngombo, acabagio ũrĩkũ. Mau nĩmo maũndũ mamwe, na maũndũ mau mothe nĩ hĩndĩ tũramenda, tondũ nĩ hĩndĩ tũraumia. It's right now, it's now, and if it's not now, it's yesterday. Haya, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira, ndenda rĩu tũke tũrekerie ndereti ĩno. Yes, Wachira. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ngũkwĩra, okorwo niĩ ndũngĩhe limit ya kĩrĩa njagĩrĩire nĩ kwarĩrĩria, ndũngĩhe limit ya kĩrĩa njagĩrĩire kwarĩrĩria. Ngũgweta Uhuru Muigai wa Kenyatta, ngwete Jeremia Kioni, ngwete Martha Karua, ndĩmagwete haha ũmũthĩ, rũciũ na nginya wiki ĩyo ĩngĩ, tondũ ndĩna right ya kũmagweta niĩ. Na ndirĩ mũndũ ũngĩhe limit ya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria. Andũ aya ũrona haha rĩ makĩaria ira rĩ, mararirie ira mararuma mũndũ gwĩtwo deputy president mũno, makĩrumaga president. Aya ũrona haha ĩno, na ti niĩ njĩkĩrĩte ĩno, nĩ kũmĩthikĩrĩria ndĩramĩthikagĩrĩria online. Angĩkorwo kwĩna andũ tũngĩhokera, in case kũngĩkorwo kwĩna thĩna Mount Kenya, twage kuona Kĩmani wa Ichung'wa, twage kuona Ndindi Nyoro, twage kuona Rigathi, ona kaba tũngĩhokera Karangũ na Kĩengei, Karangũ wa Mũraya na Kĩengei, no tũtingĩhokera Martha Karua na Jeremia Kioni, tondũ acio nĩ andũ mararũĩrĩra nda ciao. Ngwĩre atĩrĩrĩ, werĩ no ũtige mwana waku akuĩtwo nĩ maĩ na gũkũ ũguo, ũgeke mĩcemanio ya mũnanda na gũkũ Thĩka. We wĩ ta mũndũ warora andũ acio ũguo, nĩ ũrona ihinda rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna disaster, nĩ ta gwakwa kwĩna maomboreci, ngatiga maomboreci gwakwa ngathiĩ na gũkũ bara gwĩka mĩcemanio atĩ ya mũnanda, atĩ mũnanda ũbatiĩ gũikara, ũbatiĩ kwagĩrĩra, ũbatiĩ gũkorwo hatia. Reke ngwĩre, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza okorwo nĩ ĩkoragwo na policy makers, policy makers arĩa aingĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno maumĩte Mount Kenya. Nĩwanyita? Ũguo okorwo hena issue ĩgiĩ, na ndakwĩra niĩ nĩndĩra support ũhoro wa one man one vote one shilling, nĩ ndĩraũ support. No ũcio noguo ũndũ ũrĩa wothe ndonaga wĩ mwega thĩinĩ wa BBI, na nĩ ndĩraũ support mũno. No ngĩũ-supportaga rĩ, nĩ twagĩrĩire kũrania atĩrĩrĩ, niĩ nawe, ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kwĩhokerwo andũ matarĩ na ũndũ mangĩka igũrũ rĩaguo. Onawe we mwenyewe ng'ombe yaku ĩngĩkorwo ĩna mahũngũ, ndũngĩmĩtwara kũrĩ ihĩĩ cia cukuru. Ũngĩmĩtwara kwĩ mũndũ ũrengaga ng'ombe mahũngũ. Haya, arĩa mekuo thaa ici Wachira tũrauga ũhoro wa acio ũrauga lawmakers magĩte kũhĩtũkia one man one vote one shilling nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ hĩndĩ ũranyita momentum wa one man one vote one No shilling. nĩ warĩ kuo hĩndĩ ya Warĩ kuo hĩndĩ ya BBI, tũkĩũrega nĩ ũndũ wa BBI, no anyita. No rĩu nĩ hĩndĩ ũranyita momentum gũthiĩ na mbere. Na rĩu ũmenye ũhoro ũyũ wa one man one vote one shillings rĩ, nĩ ũrarehe thĩna na andũ aya angĩ othe makĩrĩ bũrũri-inĩ, tondũ nĩ marona atĩrĩrĩ, one vote one man shillings ĩno yoka rĩ, nĩ gũteithia andũ a Mount Kenya Correct. gũtũkĩra ithuĩ. In fact, niĩ ihinda rĩa mbere kũigua ũhoro wa one man one vote one shillings, ndawĩiguire na Ngũnjiri wa Mbũgũ Nyĩrĩ. That was early 2018. Nĩguo ndawĩiguire na Ngũnjiri wa Mbũgũ, na ngĩigua ya idea njega mũno, tondũ nĩ tũronete nginya gũkũ gwitũ Mount Kenya, okorwo Thika constituency ĩna population ya andũ ta 150,000 registered voters, ũgacoka ũgakora constituency ĩna gũkũ ĩna andũ 5,000 ĩraheo mirioni igana rĩa 20, Thika ĩkĩheo mirioni 120. Wanyita? Nĩ ndĩranyitana na ũguo, no kĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, the point I am disagreeing nĩ atĩ tũngĩetha andũ a kwĩhokera ũhoro ũcio, ũhoro kau magatwarithio ũguo, twethe andũ agima a gũtũma kĩama, tondũ gĩkĩ nĩ ta kĩama, tũtingĩkĩhokera Mathakarua na Jeremia Kĩoni. Atĩrĩrĩ Wachira, no tuge atĩ ndũrĩ na thĩna na idea irafrontwo, no wĩna thĩna na andũ arĩa maratwara idea. Exactly. Then Tondũ rĩrĩ mũtũmwo ũyũ rĩ, mũtũmwo ũyũ tũratũma kĩama rĩ, ndangĩkinyia. Eko Nĩ ta ũrĩa waiguaga tene atĩrĩrĩ, tene nĩ kweragwo atĩrĩrĩ, na nĩ kwarĩ kamũtugo kau, tondũ niĩ ndĩgĩkoreire maũndũ mau, nĩ ta ũrĩa kweragwo atĩrĩrĩ, tene rĩ, ndũngĩatũmĩire mũthuri kĩhĩ, nĩ wanyita, kana ndũngĩatũmĩire mũtumia kĩhĩ kĩama, nĩ wanyita, nĩ ũndũ wa itĩo na level ya maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũngĩatũmĩire mũthuri kĩama, kana ũtũmĩre mũtumia mũthuri, tondũ nĩ egũkinyia kĩama kĩu na nĩ gĩgũtĩo, nĩ wanyita. Aya mareka mĩcemanio ĩno ya Limuru, a Mathakaru, a Jeremia Kĩoni, a Mwangi wa Iria, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe. Lemuru 1 nĩ yakĩire maciaro mũndũ gwĩtwo Wachira. Nĩ tũrona maciaro ya 1966. Nĩ yagĩire maciaro. Lemuru 2 nĩ yagĩire maciaro ya 2012. Ndĩagĩire maciaro. Maciaro marĩkũ yarehire? Nĩyo yatũkraunĩire atongoria arĩa matũtongoririe gwa kahinda ka mĩaka 10. Gũtirĩ ũhoro wa gũtũkraunĩra. Kwarĩ na ũhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa macira maya marĩ nao na gũkũ mena William. Gũtirĩ ũhoro kũingĩra nĩ ũndũ wa Limuru 3, gũtirĩ impact yarehire. Limuru 1 nĩ yarehire agitation ya new constitution, nĩ wanyita. Mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda gũkuonithia. Ũndũ ũraka bũrũri, ũndũ ũroka kũhaka bũrũri kana gũcenjia bũrũri, no ti ũndũ wa siasa ta rĩu atĩ tondũ mũndũ fulani nĩ oire gĩtĩ, hatirĩ. Na rĩu aya nĩkĩo waigua mũthuri ũcio akwĩra atĩrĩrĩ, aya kĩndũ kĩrĩa mareka no gwetha relevance, tondũ maiguire Kalonzo he tũbeca araheirwo, nĩ ronire ngathĩti-inĩ Raila he tũbeca araheirwo, rĩu magakĩona atĩrĩ magerie gũtindĩka thirikari ĩno. Aya. Statement ĩno marekire ira, ta reke ngwĩre, reke ndĩkie. Statement ĩno marekire ira ĩno, na nĩ ndakuonia haha, and I will share with you, na nĩ ngwenda kwahotekeka ũgatwĩta next week after mũcemanio wa rũciũ, na ũkaũthikĩrĩria we mũcemanio wa rũciũ, wĩigue gũtirĩ kĩndũ gĩa bata gĩkauma kũu. Aya, nĩ Tiga wega, irumi. he handũ Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, niĩ harĩ andũ batiĩ kwĩra ũndũ, na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ndakwĩrire ndĩ chairman wa Gema Youth Council. Na nĩ njĩtĩkĩrĩtio kwaria ũndũ anything waigie community itũ. Na niĩ ndakwĩra nĩ ndĩka responsibility ya maũndũ marĩa njaragia. Andũ metagwo Kikuyu Council of Elders matige gũ take sides, tondũ ĩno nĩ issue ĩna ngarari thĩinĩ wa andũ a nyũmba ĩmwe. Kikuyu Council of Elders magĩrĩire gũikara neutral, marehe andũ metha-inĩ ĩmwe, mamaiguithanie, but not taking sides. The moment ma take sides, nĩ twaga mwĩhoko nao. Haya, horera ũguo Wachira. Na nĩ twaga mwĩhoko nao completely. He handũ wangenia ũguo ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka, ũguo ũhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ wa mbeca iria aheirwo, koguo nĩ kuga atĩ nĩ wetĩkania ũhoro ũrĩa ũkorwo wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ nĩ wa ma. Ndinauga nĩ wama, njugire he tũbeca araheagwo, no ndina validate, ndina validate, no nĩ kuga ndauga no I didn't validate. Nĩ wandĩkirwo ngathĩti-inĩ. Nĩ wandĩkirwo Thank you. ngathĩti-inĩ. Ngathĩti nĩ ikoragwo O ta ũrĩa ndeto icio kwandĩkĩtwo na twaciarĩrĩria. Haya, wonderful, thank you. Rĩu Rĩu rĩ, nĩkĩo twarĩkia mũndũ rĩu ũgwĩtwo rĩ, mũndũ niĩ ũgwĩtwo o ũrĩa Ũcio, yes. ndoria andũ aitũ nĩ atĩ maũndũ nĩ marie maingĩ, na ngĩona makaria na igũthũko, no makaria matũhũhũ maingĩ mũno mategũtũteithia. Ndoiga atĩrĩrĩ, mũcemanio wa rũciũ nĩ twĩtĩte atongoria othe a Mount Kenya moke twarie ũhoro wa three ideas. Number one. One man one vote one shilling. Number two. Education of our children. Number three. Mũrĩmi witũ. Maũndũ mau nĩ momo na mau nĩmo foundation itũ, na tũtikoima nja ya maũndũ mau. Na nĩkĩo tugĩte kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na mũndũ wothe wa Mount Kenya nĩ etĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, na gũtirĩ kuganĩrĩria kana kuganĩra mbu. Moses Kurioka welcome, nĩ ũmwe witũ, no kona agoka na idea, atũhe idea njega mũno. Ona acio maragwetwo acio me thĩinĩ wa leadership ya parliament, ona gũtirĩ mũndũ magirĩtie, nĩ moke na gũtirĩ mũndũ ũkamoria kĩũria, magoka maheo itĩ ciao na nĩ atongoria aitũ. Mũndũ wĩna idea atũhe idea nĩgetha aranĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe, tũhote gũtwara bũrũri ũyũ witũ wa Mount Kenya from where we are nginya harĩa tangĩtwagĩrĩire kũrora. Na nĩ twĩtĩte nginya expert a ũhoro wa igoti agũtũtara atĩrĩrĩ, tondũ igoti rĩrĩ nĩ rĩekĩrwo ũũ rĩ, tũkwarĩria thirikari, tũkũmĩhe idea ĩrĩkũ. Tarĩu he mũirĩtu ũmwe tũrarĩ nake ira mũcemanio, niĩ mĩcemanio ĩyo yatendete nĩyo ya ideas, ĩyo ĩngĩ aragweta niĩ ndimĩũĩ ĩyo ya idea. Na ira mũirĩtu ũmwe witũ wa kuma kũrĩa Embu aratũhe idea ũrĩa thirikari yaire kũmobilize tax kuma mwena ũngĩ, neno inyihanyihie hanini. Okorwo nĩ ĩno ya tax ya ngari rĩ, ĩyarĩrĩrio ĩthiĩ 1%, okorwo nĩ ĩno ĩngĩ ĩthiĩ hana, na ĩno ĩngĩ nayo rĩ tugerie kwaria na tax relief ya nyũmba. I maũndũ ta mau nĩmo tũgakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na nĩkĩo niĩ ndĩrenda kwĩyeheria biũ ũhoro wa kwarĩrĩria mũndũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũhe idea. Ona president ũcio ũngĩonekana ta atagĩrĩire, no tũmũhe idea ĩno atwĩre ĩhĩ kamũtangĩthondeka haha haika. Koguo to mũndũ wothe nĩ ahetwo kĩheo gĩake, kĩheo gĩtahana kĩa ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, in a very sober way, andũ aitũ, mũthenya wa rũciũ mũndũ ũraigua nĩ witũ agoka mũcemanio witũ na tũke twaranĩrie na mũndũ wothe nĩ welcome, oke nĩgetha ũtũhe idea ĩyo wĩnayo rĩ, ũke tũtukanie na yakwa na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ũhoro wa kwenda kuga ũhoro wa andũ gũtrustĩrwo ũndũ fulani, andũ nĩ makamaka mũno mũthenya wa rũciũ. We are having a new way of doing things. Tũgapointi andũ angĩ ona matoĩkaine, tondũ ta ũhoro wa igoti rĩ, tũtingĩtũma mũndũ ũtoĩ ũhoro wa igoti, tũgatũma an expert ũĩ ũhoro wa igoti. Okorwo nĩ ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩ rĩ, twĩna andũ, tũtirakĩte andũ mena idea, Bwana Kariuki, tũtirakĩte andũ mangĩhota gũtũtongoria. Ona to mũhaka necessarily tũtũme aya mũrona makĩaria, aca, tũgatũma andũ angĩ na tũmatũme to the right people. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, kiugo nĩ kĩmwe, nĩ wega nĩ mũroiga atĩ leadership ĩmwe ĩ gwitũ, no mũtongoria ũcio ũthurĩtwo ta minister wa finance nĩ minister wa Kenya, na mateta maitũ ithuĩ twagĩrĩire gũthondeka tũmũtwarĩre agĩthondeka budget ciake. Na this is the right time, tona hĩndĩ ĩno nĩguo kũrathondekwo budget mani, ndũraririkana? This is the right time for this meeting. This is the right time, tondũ noguo katiba watho wa finance bill ũrenda gwĩkĩrwo thĩinĩ wa watho wa bũrũri wa Kenya, na watho wekĩrwo my friend ndũrutĩkaga ũguo raithi, nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwathi wa Limuru, rĩtwa rĩngĩ ananagio ta rĩtwa Bazu. Gĩtũmi kĩa gũkĩeheria ndiũĩ nĩkĩ, na nĩkĩo tũiga mũndũ wothe ena right yake. Nĩguo Ĩĩ, ona wacira ithe ndauga ndagoka, na tũtingĩmũria, no witũ na ndegũtiga gũtuĩka witũ. Ona mwathiaga gũka ithe to wega, no witũ ti atĩ ndegũtiga gũtuĩka witũ. Wacira, tũkĩrĩkĩrĩria kiugo gĩaku ndiũĩ ũngĩkiuga atĩa tũgĩũka kũrĩkĩrĩria concerning na nĩ wona Ngai atũkinyanĩria mũcemanio nĩ wa rũciũ na nĩ ũhaipĩtwo mũno. Kiumia gĩũkĩte no tũgoka tũikare haha tũranie atĩrĩrĩ, mũcemanio nĩ wathirwo, one man one vote one shilling nĩ yahĩtũkirio. Number 2, atongoria nĩ mauganĩrĩirie. Number 3, breed ya atongoria arĩa makauma kana agenda ya mũcemanio ũrĩa ũkauma hau mũthenya wa rũciũ ĩgakorwo ĩrĩ ĩrĩkũ. Mau maũndũ matatũ nĩ tũgakorwo kwarĩria haha kiumia gĩũkĩte. No tũhe kiugo gĩaku gĩa Rĩu akarehe itũmi 840 tondũ ona ũrĩa araria rĩ, tiguo anene ake mararia. Anene ake metana press conference mararuma deputy president na makaruma president, we oka haha agatũhe rĩu ng'ano ingĩ cia marimũ. No tondũ nĩ rũciũ rĩ, rĩu tirĩ kũnene, nĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa rĩ, nawe wanje nĩ ũgathikĩrĩria rĩ, na niĩ thikĩrĩrie rĩ, Ngai atũhe ihinda tũgacemania haha next week. No korwo either ndagoka kana rĩngĩ agoka na itũmi 840 kana rĩngĩ maũndũ matiganĩte. Niĩ reke ngwĩre, reke ngwĩre, kwa ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ njũĩ Martha Karua wega, nĩ njũĩ Jeremia Kioni wega, nĩ njũĩ Mwangi wa Iria, nĩ njũĩ Mutahi Kagwe, nĩ njũĩ Ndiritu, gavana Ndiritu, na nĩ ndĩmoĩ wega andũ acio. Na no ngwĩre andũ acio gũtirĩ handũ mangĩtwara rũrĩrĩ. Number 1. Number 2, nĩ ngwĩra andũ aitũ gũtikanagĩe mũndũ ona ũmwe witũ ũgatiga gũkama agathikĩrĩrie siasa, ũgatiga gũthiĩ gũthũkũma kĩrĩa arathũkũma agathikĩrĩria andũ matangĩtiga nginya ciringi 10 ona kaba wanasiasa tondũ magĩũka nĩ matigaga kanyamũ kanini. Aya matitigaga onakĩ. Nĩ waigua ona marera ndũng'ũ haha ti acange 1500 cia gwĩka mũcemanio cia gũkombora hũrũ, na nĩ mahetwo mbeca nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta cia gwĩka mĩcemanio. Ona ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca icio maracanga kaĩ matangĩragĩcangĩte mathi magatwarĩre andũ aitũ maĩ mahiũ gĩa kũrĩa, kana kũrĩa Murang'a kana Ndondora kana gũkũ Kĩmende, magagĩtwarĩre andũ aitũ gĩa kũrĩa. Ta rĩu ona gũkũ Kĩmende kũratuĩka atĩ gũtirĩ na matinga ma gũthiĩ kũria andũ kũrĩa maramomokeirio rĩ, kaĩ matangĩgĩcanga magĩtware matinga kũu ĩ, twĩtĩkie kana marute matinga mao tondũ makĩrĩ na matinga mao. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, finally ngĩrĩkia niĩ ngwĩhoya Kikuyu Council of Elders matige gũ take sides, tondũ niĩ ona niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ona ndĩ Mũgĩkũyũ, ona itekwa agree na andũ acio mareka mũcemanio, ona niĩ ndĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya na nĩ magĩrĩirwo ona niĩ mathikĩrĩrie. Nao matingĩtua atĩ Kikuyu Council of Elders atĩ o nĩo koigi ũterwo, atĩ tondũ o nĩ athuri nĩo koigi ũterwo, no mũhaka nao magaikara handũ makerwo, tondũ nao matingĩtuĩka kĩmenyi wa rũrũte ona ũkũrĩ o maũndũ matoĩ, na nĩ mathiĩ gũikara thĩ onao makerwo. Ũguo matige gũ take sides, mamenye atĩ andũ a Mount Kenya nĩo marorete igũrũ, matige gũ take sides nĩgetha magathikĩrĩria niĩ na magathikĩrĩria acio. No mũno mũno magatiga gũthikĩrĩria acio tondũ andũ acio nĩ andũ mararũĩrĩra nda ciao, na niĩ ndĩ na ngoro ya andũ aitũ, ya andũ aitũ, na niĩ meciria makwa nĩ andũ aitũ, na niĩ mĩario ĩrĩa ndĩraria ya kũrũĩrĩra andũ aitũ. Ũguo thengiũ nĩ gũtũhosti haha. Twarĩkia mũcemanio ũcio wa rũciũ ũgatũĩta haha next week twĩke postmortem, na ndakwĩra nĩ ũkenjĩtĩkia next week ciugo iria ndĩrakwĩra haha. Rĩu finally ngĩrĩkia nĩ ndinakũrenga mbũti kũnenga. Rĩu finally ngĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ngũhoya Wanjikũ ndũkanatige gũkama ng'ombe yaku ũthiĩ mĩcemanio ya siasa ĩtarĩ na bata. Kwĩ andũ wacagũrire, andũ arĩa wacagũrire nĩ ũbatiĩ kũnengera mateta maku magũtwarĩre kũrĩa kwagĩrĩire. No mũndũ ũtangĩneo mwana ndũkamwĩhokere nginya maũndũ maku, tondũ andũ acio nĩ andũ matangĩhokerwo ciana, nĩ kwendia marendia rũrĩrĩ, marendia rũrĩrĩ rwitũ kwĩ Raila Odinga, na mũmemenyerere andũ acio, na nĩ maregire gũthurwo andũ acio nĩ ruca acio. Rĩu rĩ, na niĩ ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ a kĩrĩma kuma kĩrĩma kĩa Mbirũirũ, kĩa Njahĩ, kĩa Ihoro, inyuothe na gĩtĩo kĩnene mũno, niĩ ndĩ ta Kĩbũkũ mwana wanyu nĩ ndamwĩta na gĩtĩo inyuothe atongoria, mũkareka rũciũ tũcemanie harĩa Limuru twarĩrĩrie maũndũ mau ndoiga matatũ. This is a kind invitation mũretwo nĩ mwana wanyu. Ndamwĩta ndamũria mũgetĩkĩra gũka harĩa, ndamũhe agenda cia mũcemanio atĩ ya mbere nĩ one man one vote one shilling, ya kerĩ nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ going forward, ya gatatũ nĩ ũrĩmi witũ, na mau mangĩ mothe marario nĩ kwarĩtio maũndũ maingĩ, na mau ndamwĩra ndĩ ta Kĩbũkũ former councillor atĩ maũndũ mau matika mau ma tũhũ matigakorwo kuo, tugakorwo na idea iria tugakorwo tuga. Nĩkĩo tugĩte gũtirĩ mũnene kana mũnini, gũtirĩ mũndũ ũgoka atĩ nĩgetha athondeke atĩ background yake ya kisiasa. Aca, rĩrĩ ti ihinda rĩu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthondeka finance bill ĩno tũraneirwo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũ forward maũndũ maitũ nĩgetha mekĩrwo thĩinĩ wa budget, tũtwarĩre mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndung'u minister witũ wa finance, marĩa magĩrĩire gũtwarĩrwo minister ũrĩa ũngĩ tũmũtwarĩre, marĩa magĩrĩire matwarĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩ matwarĩrwo. Na thita rĩrĩ tũgũtũmĩra expert ya ciana citũ tondũ nĩ tũthomithĩtie ciana citũ, nĩcio tũgũtũmĩra cita expert nĩgetha mũndũ athiĩ ũrĩa kĩũria akahota gũgĩcokia. Oro rĩngĩ ndĩmũcokerie ngatho na njuge wega atĩ Kikuyu Council of Elders mũthenya wa ira nĩ ĩraririe na ĩroiga ithuothe tũ support mũcemanio tondũ nĩho Kikuyu Council of Elders ĩroka. Na niĩ tũtiragiria mũndũ, mũndũ ũraigua nĩ arenda gũgoka rĩ nĩ agoka, ũrĩa ũraigua ndekwenda gũka ekwenda gũthiĩ mũcemanio ũngĩ tũtimũgirĩtie nĩ athiĩ. Koguo na njĩra ya gĩtĩo oro rĩngĩ rĩa mũico ngĩrĩkia, inyuothe nĩ ndamwĩta mũthenya wa rũciũ mũgoka tũnyitanĩre tũheane ideas, nĩ kuona tũkoima na idea njega mũno tũkahota kũhe thirikari ũrĩa ĩkũhota kũraise mbeca nĩgetha ona ĩtige gũtũhihinya mũno, twarĩrĩrie maũndũ mau mothe me hamwe. Mũthenya wa rũciũ tarĩki 17 nĩguo mũcemanio wa kĩrĩa tũragĩta Limuru 3 ũgagĩtabanio kũrĩ mwena wa Limuru. No toguo ngũgĩtarĩria, Limuru 1 nĩ ĩkĩkĩte mwaka wa 1966 2012, tũkĩgĩa Limuru 2 May 17 2024, Limuru 3 ĩgaciara kĩ? Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũka gwĩka kiumia gĩũkĩte wona Ngai agĩtũkinyanĩria athathaũria akwa nĩ magagĩkorwo haha na andũ angĩ matiganĩte arĩa nao magagĩkorwo makĩrĩ kũrĩa mũcemanio-inĩ. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na atongoria matiganĩte arĩa maragĩtũmĩtwo kuma kĩama kĩa NARC Kenya na arĩa makĩrũgamĩrĩire atumia na tũrakĩarĩrĩria maũndũ maya mothe. Koguo ndũgetĩkĩre gũthiĩ na mĩtambo haha noho ũngĩona ndeto ici na makinyia kana na makĩria iria irakũhutia. Twerirwo ndũngĩhota gwĩthema ũteti tondũ ũteti nĩguo ũtũmaga kana nĩguo ũcĩpaga kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũrĩa bũrũri ũgũgĩkorwo ũhana. Mũthenya wa rũciũ gĩtũgĩeterere o toguo mũndũ ũgwĩtwo Wachira akiuga thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩbũkũ na tũgakiuga atĩ gĩtũhũ mũcemanio wa rũciũ nĩ ũgaciara maũndũ mega tũtuĩke very positive Wachira na kumanagia na hau na maũndũ kumanagia na hau maũndũ meke magĩrĩre. Thengiũ mũno na ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka twarania nĩ kwaria twaragia ti cira tũtuaga. No tũtanarĩkia 0743444419 kana 0743444418 nĩcio namba iria ngwĩkwĩrĩte cia andũ arĩa makĩũĩkaine ta Atlas Mabati na arĩa magĩkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru barabara ya Kamiti Road thutha wa kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis Petrol Station. We ũragĩaka no wende gũkorwo ũkĩgũra mabati, ĩtĩkĩra kwanĩria na kambuni ĩno ya Atlas Mabati na kumanagia na hau nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Tukiuge atĩa, reke twambe twĩkĩre gaturumo hau niĩ ũteti wa kĩrĩma na makĩria Limuru 3 ndawĩkĩrĩra gaturumo hau nginya kiumia gĩũkĩte. Ndikwaria rĩngĩ ona ndigwĩciria ũhoro waguo rĩngĩ, rĩu no kwĩrorera mũthenya wa rũciũ tuone who is who. Kumanagia na hau rĩ maũndũ moke magĩrĩire. Twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria na mũrũgo wa Kĩmari. Asanteni sana rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira na mũthĩ woka wĩkĩrĩte rangaria ya Kĩmathai ndikĩũĩ kana nĩ ũrakĩenda gũthiĩ kũrĩa kwa gũkaga gũcira tondũ icio njũng'wa tũrenda gũcing'aũrania gũcicina makinyangage cukuru mataragĩcira ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩbũkũ nĩ ũraruta wĩra mwega na kĩndũ gĩgwĩtwo PK Foundation, PK Ndung'u Foundation. PK Ndung'u Foundation gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ aitũ. No tũrathiĩ ona kũrĩa Kinango kũragĩre na slide nĩ tũracoka rĩngĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ. Yes. Tũgũ make sure andũ aitũ nĩ maikara wega. Asante. Mũkĩra mahinda mega nĩ tũracokereria thutha wa gũgĩikĩria tũcokererie na ikereka rĩa gatatũ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa